Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanirio taũni-inĩ ya Nyahururu, athuri a itũũra kuuma ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe na gũthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩhunjagia ũrumwe na thayũ ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Na nĩ hotete na gĩkundi gĩakwa gĩothe kuuma every county tondũ tũrĩ na representatives arĩa mahunjagia amani kwa wote, tukiona nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ tũkĩhunjagia thayo kũndũ guothe, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete matunda ma wĩra ũcio. Athuri aya maugite icigo nyingĩ ciagĩte gũkũra nĩ ũndũ wa gũtukana kwa ndũrĩrĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa matigĩte magĩkumia itua rĩa President Uhuru Kenyata rĩa kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na ng'ethanĩri yake. Gathe Uhuru Muigai wa Kenyata nĩ mũndũ wendete Ngai, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na akenda rũrĩrĩ rwake, nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩnyitithanagia ndũrĩrĩ ciothe, na nĩ tũkwĩhoka ona gũthiĩ na mbere ona thutha wa gũtiga wĩra ũcio rĩ, mwaka ũrĩa ugaga nĩ agatiga rĩ, tũkwĩhoka nĩ akaheo madaraka mangĩ nĩ bũrũri wa Afrika, ona agĩcoke handũ ha mũndũ ũgwĩtwo Kofi Annan aiguithanie ndũrĩrĩ ciothe cia Afrika. Athuri aya oho nĩ mathondekete gĩkundi kĩrĩa ĩta amani kwa wote kĩrĩa kĩerĩgĩrĩrwo kũmateithĩrĩria harĩ kũhunjia thayũ kũrĩ andũ othe kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.